Nĩ ngatho na nĩma ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ mwena wa Gĩbunja barabara-inĩ nene ya kuma mwena wa Naikuru gũthiĩ Eldoret, nĩyo Nakuru Eldoret Highway. Na ũmũthĩ ngwaranĩria na atwarithia a nduthi nĩgetha tũigue uge wao tũgĩkĩrora matanya mao megiĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026. Tũgĩkĩanjia nawe, ũkĩanjia na rĩtwa rĩaku ũrorete harĩa, korwo gĩtwĩra bajeti ĩno ĩrorete gũthomwo, matanya maku nĩ marĩkũ ũrĩ namo? Ha marĩtwa njĩtagwo Joel Kĩmani wa Karanja, gwitũ nĩ gũkũ Moro. Na ũhoro ũyũ wa bajeti ya gũthomwo, tũrona maica no gũthiĩ marathiĩ maritũhĩte, ona tũtirona ũndũ atĩ ũngĩũka atĩ hũthahũthie maũndũ, tondũ ta rĩu ongorwo nĩ mũmbunge wa gũkũ rĩ, we nĩwe mwene ũhoro wa bajeti na ndokaga ona gũtũthomithia atwĩre atĩrĩrĩ, bajeti ĩno yugaga ũna na ũna na ũna, no gũtwĩra atwĩraga mũhĩtũkie bajeti tuone maũndũ mega. Na hihi mũrĩ ta atwarithia nduthi, nĩ gũkoretwo na mathogora ma spare na indo ingĩ cia nduthi ciambatĩrĩte, nĩ mũratanya nĩ igũkorwo ikĩnyiha kana no mwende marore mathogora macio? Ithuĩ no twende thirikari ĩrore mathogora macio ma indo cia nduthi, tondũ ta rĩu nduthi yathũka haha tũthiaga tũkagũra indo goro, na ongorwo nĩ maũndũ ta maya ma wĩiro, wĩiro nayo ĩkagĩa goro. Ithuĩ no twende thirikari ĩtũrorere. Nĩ ngatho. Reke njarie na mũikari ũngĩ, korwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku, hihi matanya maku megiĩ bajeti ĩrĩa ĩrorete gũthomwo nĩ marĩkũ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Joyfrey, niĩ nĩ chairman wa stage ĩno ya haha Kĩbunja. Niĩ woni wakwa, tũtirĩ ogĩ mũno no tũtirĩ akĩgu, no indo nĩ icenjetie mũno, tondũ ũngĩrora angĩkorwo nĩ ta spare citũ cia nduthi, taĩri twagũraga 1500, thaa ici taĩri nĩ 3500. Ithuĩ ũndũ ũrĩa tũngĩhoya, tafadhali, bajeti ĩno ĩroka mũgerie gũtũrora mwena ũcio. Angĩkorwo nĩ mwena wa maguta, tax levy ya maguta thaa ici tũrorete hakuhĩ ciringi 33, tũtionaga ũrĩa ĩreka. Angĩkorwo nĩ bara ĩno itũ ya Moro ĩrokire ĩrarinovatwo haha thikũ 2, thaa ici nĩ yumanĩte. Nduthi ndũngĩhota gũteng'era ũrĩa tũrateng'era Moro haha na ndagĩka 5 kuma haha Kĩbunja gũthiĩ haha Moro. Thaa ici ũrahũthĩra nginya ndagĩka 10 gũthiĩ na Moro, tondũ bara yenyewe nĩ ĩgĩte marima. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩenda kwĩra mheshimiwa witũ ũhoro wa budget, nĩ magerie kũrora mwananchi wa thĩ. Tigai kũroria mbia ciaca-inĩ ici cianyu na kũzurura bila break. Ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ mwananchi ateithio, mwananchi empower, no ti gũka gũtũhe nduthi haha twĩnacio nginya nĩ itũremete, ona wĩra wa nduthi tũtirauona. Nĩ empower mwananchi na njĩra ĩno ĩngĩ. Angĩkorwo nĩ ũrĩmi ta ũcio, mũhũthahũthie tũhote kũrĩma. Rĩu ona haha forest Kĩbunja nĩtũheagwo mĩgũnda ya forest, no thaa ici nginya mũgũnda ũcio wenyewe waheo ndawa tu nginya kũhũra ndũngĩhota kũhũra nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩmi ũgĩte goro. Mwĩroreri wa Inoro TV, ũcio nĩ uge wa atwarithia a nduthi haha Gĩbunja barabara-inĩ nene ya kuma Naikuru gũthiĩ mwena wa Eldoret. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Gĩbunja, Moro, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.